Kezia wa Kariuki nĩakorwo agĩcanjamũra mafans ake na gũkũ nĩ mwena wa Facebook. Ũmũthĩ arĩ mũthenya ũrĩa thirikari ya President William Ruto ĩkũlaunchaga The Hustlers Fund as promised. Nĩ launchire ũmũthĩ The Hustlers Fund, ũndũ ũrĩa waiyũkio nĩ akenya na njĩra itiganĩte, aingĩ mũno makĩhanyũka kũ apply The Hustlers Fund loan, makĩenda kuona kana nĩ mara qualify, na makorwo magĩshare ndũmĩrĩri itiganĩte, mũno mũno arĩ screenshots ya kuonania whether they qualify for the loan kana matina qualify. Kezia wa Kariuki e ũmwe wao, nĩ akorirwo agĩshare screenshot ya message kuma kũrĩ The Hustlers Fund, the application ya Hustlers Fund, ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩtanamenyekana kana yuma yake kana no a random post, but it left her fans and followers in stitches, tondũ ĩrauga atĩ ngĩthoma, "Dear customer, you are not a hustler. You do not qualify for Hustlers Fund. To request for a loan, rudi Azimio." Na Kezia wa Kariuki shared this post with so many laughing emojis, kuonania nake kaũndũ gaka nĩ kamũkenirie mũno, na most likely it was a meme, no mafans ake nĩ makenirio nĩ kaũndũ gaka mũno na maihũra comment section-inĩ yake gũkenerera ũndũ ũyũ, na amwe magĩthekerera Kezia wa Kariuki assuming atĩ yuma message yake akĩgeria kũ apply loan. Shiko Georges akiuga, "Ngai mandatheka na madharau nĩkĩ? Pole Kezia." Onake Virginia Kayoga akiuga, "Kezia, si ni ukweli, wacha kulilisha wengine." Onake Triza Ndung'u akiuga, "Bũrũri ũgĩkũra rĩ, gũtiagaga itonga." Nake Purity Rish akiuria Kezia ati, "Mbona hujapewa hadi kafinje aki Kezia?" Onake Shika Reese with so many laughing emojis. Kaka Jaws wako hadi na maspy kwa ground with so many laughing emojis. Harriet Joseph akiuga, "No dull moment for Kenyans." Waithera akiuga, "Tucoke turore na kũrĩu mangai better 6K ya Rao aki," with some laughing emojis. Edigia Mwangi akiuga, "Kezia wa Kariuki, bũrũri nĩ ũkũrire ma," with some laughing emojis. Nash the German akiuga, "Oye, kubali tu," akĩra Kezia wa Kariuki etĩkĩre tu maumĩrĩra mau ũguo mahana. Na nĩma, it's never a dull moment in Kenya. Andũ no marathiĩ na mbere gũthondeka tũ memes twĩgiĩ The Hustlers Fund, na angĩ aingĩ magĩthiĩ na mbere kũ apply rũni rwa Hustlers Fund. And make sure you never miss an update. Subscribe now for the latest Kikuyu celebrity news.